kilomita 466 mathaa 7 na ndagĩka 29 barabara-inĩ ya Mombasa Road kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi tugakinya kaunti ya Taita Taveta githaka-inĩ gĩa Tsavo National Park. Kuingira turatungwo nĩ nyamu thaka na ciĩna riri kuma mbogo, njogu, Wambui mĩcore na guku nokuo tukoranaga na miruthi ĩgatũtandegwa ndui nĩ mũrĩre yarĩirie andũ kana ahĩndĩ arĩa makaga reri mwaka wa 1898 iria yũĩkaine ta miruthi mĩrĩa andũ kana the man eaters of Tsavo. Thomaya tu Nyamu Tsavo National Park nĩyo makiria nene thĩinĩ wa Kenya na nĩ imwe ya makiria nene mũno thĩinĩ wa thĩ no nene wa kuma kilomita 22,000. No ti maya maturehete guku. Cemania na Patrick Mwalua uria kwa ihinda rĩa mĩaka 10 arutaga wĩra mũkawa-inĩ Mombasa haria githaka gĩkĩ kĩagũmĩirwo nĩ wagi wa mbura na gũkiara riũa inene kwa ihinda na gũcũngĩrĩria ikuũ cia nyamũ nyingĩ nĩ wagi wa maai na irio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũnyihu wa agendi na kũhutia wĩra wa Mwalua ũrĩa wahutirio ngoro na agĩkinyũkia ikinya rĩa kũhonokia nyamũ ici kuhitukira maai. Ihinda-inĩ rĩu atuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo gũcirehera maai na kirori akomboraga. Hiyo ndo initiative niko nayo na paka mvua inyeshe nitakuwa na provide maji. No atekumenya ati haha niho mũtũrĩre wake na nyamũ ici ugacenjeria thutha wake kuonanio nĩ ceceni ya K24 harĩ ũhoro ũyũ wake watambire thĩinĩ wa thĩ ng'ima ta mwaki wa nyeki. Sasa baada ya kuangaziwa watu wengi wakaangalia na walipoangalia wakaona ni kitu cha faida wakaanza kudonate. Sasa nikapata donations ambazo zimesaidia hizi project zote. Kufikia sasa nimeenda at a tune of around 37 million. Kuhitukira ũteithio ũyũ mũndũ wahoyagĩrĩra ngari na mbeca cia kũgũra maai ma nyamũ ici rĩu nĩ ahotete gũcienjera ndobori na ithima cia maai. Hizi pesa nimezichannel kwa conservation tu, especially project ya maji. Nimejenga water troughs 2, water pans zile za mchanga nimejenga 25 na alafu zingine ambazo zilikuwa kwa park nikafanya desiltation zaidi ya 10 na solar panels nimeweka solar pumps 2. Cemania na Captain Kenneth Ochieng uria niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tsavo National Park uria wamakirio nĩ ciĩko utugi na wendo wa Mwalua kũrĩ nyamũ. No mũthĩ ũyũ nĩonete matunda ma wĩra wa Mwalua. There are very few people in this world who have the heart to conserve wildlife, and I will say Patrick is one of the few that have outstanding character in terms of commitment, serious commitments towards conservation in this ecosystem. I will say that as a person he has shown interest and he has shown serious commitment to partner with lead agencies in conservation field to ensure that no wildlife is lost. Kwĩragwo maai nĩ muoyo harĩ mũndũ wothe wa thĩ. Ũndũ ũyũ no wonekaga kũrĩ nyamũ cia thĩ ta ici mũrona thutha wakwa. Ũndũ ũrĩa rĩu Patrick Kilonzo ahotithĩtie Nyamu rĩu nĩ irĩkoragwo na maai ma kũnyua o mũthenya o mũthenya. Ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri. Nyamu agendi nimegũkorwo makĩgucĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Taita Taveta County thĩinĩ wa Tsavo West National Park njĩtagwo Njenga wa Wambui.